Yes. Yes. From Kagoshi. Yes. It's a struggling musician. And really struggling. Wachira ndarathikĩrĩria ground. Natwana na maũndũ ũrĩa marabatarania gũkorwo magĩtwarana namo. Yes. Nĩacokete gwĩtia kamweke hĩndĩ ĩrĩa that good friend of ours etagwo kamwana wa Jenny. Rĩrĩa gũkũ Saturday. Tondũ nake nĩakoragwo na field day rĩ. Arĩkia kwandĩka mohoro nĩetagia kamweke. Nĩwona andũ arĩa metagia mweke rũgongo akainania. Nginya rwĩmbo nĩngwenda kũmũinĩra. Na mũtigathikĩrĩrie mũgambo mũthikĩrĩrie ciugo. Yes. Na makĩinoka igua rĩu nĩathiĩ nginya off mic. Yes. Nĩkurarĩrĩra ndarĩrĩre wakĩanjĩnga yothamaki oiye matuko makwa mothe mathĩna ndikamaririkanariki nĩnyonete wendo mũnene ma. Na wathi kũmuonia microphone icoke kĩrĩa kanua-inĩ abotige na wamũtithia acokaga thutha nĩnyonete wendo waku nĩnyonete wendo mũnene ma. Dale pause. Wakĩanjĩnga yothamaki. Njogu nake kĩrĩa kĩgarĩ nĩegũbatara mbea master art ya gũtwarana na ndarama. Aigua mũndũ wa snare agũthari akamenya rwĩmbo rũraingĩrĩra hau. Tiwe ũkwĩra mũndũ wa ndarama harĩa kũingĩrĩra. Aca rũingĩrĩra na kamwana nĩrakinya andũ akamũrora kariũ nĩkĩ ataraingĩra ũyũ nake aikarire rwĩkagwo ũũ ekagwo ũũ akirĩte ta baba akirĩte ũguo ũkĩhũrwo ngita kaigua ingĩra ũkũrinwo angĩira ũi tũngĩkĩre mbainĩ. Andũ ainao ciande methio. Ũcio nĩ album ĩrĩa agũrĩte kaseti ya mbere. I'm very sure. Ũkarira na rĩmwe rĩrĩa rĩngĩ rĩrĩ ũtani kũrianũ rĩ njanyume kĩrĩirwo nĩ arana rĩmwe rĩrĩa rĩngĩ rĩrĩ ũtani kũrianũ rĩ njanyume kĩrĩirwo nĩ hangĩticangĩka kaũndũ studio kana mũndũ ahingũre mũrango ambaga gũtharũka tuma wakũhikirie na njereire mũri ũkũya gũkua ruto ũkuone ngĩrikirio gĩthũri ya ũkua ruto ũkuone ngĩrikirio acokaga akia atĩ rĩu kũgũthwo rĩu bridge rĩu angĩitha angĩkĩre mbainĩ mani atwaririe ũi tikariganĩrwo. Na nĩathiaga ũguo agatiga mũndũ wa ndarama akamũkinyĩra na akamũhĩtũka. Ona ndĩrakĩigua aini nĩmaracokanĩrĩra nĩmaracaini petition ya kũmũ-disown. He's not one of them. Me disassociate na Njogu ya Wachira. There is a certain fellow masquerading as one of us. We are making it categorically clear that he is inconsequential within our practice. We do not recognize him as a musician. He's an imposter. His lackluster performances have been painting us in bad light. And we are calling upon those giving him a platform to cease. To cease tainting our good image. He is, however, welcome for training session and orientation.
Yona we mundu wa muinire mundu no uine. Akihanda mbeo njoru. Mundu no uine. Ai. Wakiina wega. Mugambo kiri naguo. Kena tia twalika wego. Wena jana chitu. Gana. Ya gambo na vi. Na ne ko. Kaitani no. Ni wedo muiru. No te atwalika wego. Jana chitu gana. What is he saying? What is he saying? Will you keep quiet? Punky? Will you keep quiet? Morning video ake. Get ready. Get ready. Get ready. Yes. Get ready. Oh, kau di ruang ida pagi kira bayi ni. Get ready. Punky. Azalala. Genzi mara muigwa magethana ba. Ni ko geithagio. Ego Njogu ya Wachira. Ke mundu itheria wake Kuma Kagochi Ginyagia kimushu Gegeshwa Wako ikiena jere ilia muri Koko ya kwa Uruto Ako nege Yogi dhuri Komine matiga tiada kamera ko ina Quiet.